Ukeinaga jibojega na dafuri Inambirira no soke wina muke Oe moko iguru wire Ngai thank you Medaga kuruga makaremwo Itondu mire yao ndiri na hinya Amwe nicio njena wari angi ni ithua Moragia nari korwo mahana tawe Thiururuka ndingĩ ucoke urugaruge Ukeinaga nyĩmbo njega na thaburi Inambĩrĩra no coke ũinamũke Oe moko igũrũ wĩre Ngai thank you Wetagwo ngotho wa thiururuka athi na rwimbo ruru rwitagwo thiururuka wa thiururuka ucoke ugathiririe mwathani na nyimbo ndumwe na kindu gigwitwo saburi. In the meantime, karibu sana. Ino ni tafarira ya Mwigariko Live ya muthenya mwega wa Saturday. Saturday ya mwisho wa mweri wa gatano. Ani tondu ni atariki 30 mweri wa gatano mwaka wa 2026. Athenya ya rucini nayo riu ikihitukia dakika 19 nitwakunyita ugeni niguo twegarike twi hamwe nginya cia hande thaa 7 cia miaraho. Athini wa mathaa maya ma rucini rwega tunyitite ugeni mundu gwitwo Tony of Kenanda or the Kenanda Master. Good morning. Good morning. Tiriri. Kwana atio turaga ku bwana. Ndio guo. Topika hapa kule. Wa mbere nigukugeithia ngethi cia rucini rwega. Tiguo guo ndia kigeithika sana. Ndukiri oho. Nie ndiho. Kuria guru gwitwa ria vai. Kuria vai. Mwatukiria ki? Ya vai ake njuge no thumbi na ruo. No thumbi na mbiri. Leuli. Karibu sana. Asante. Ndienda tuigua atiriri kana kinanda giaku gikua. Kinanda ri. Tutigakorwo tutikire tayari. Eigwa ni etagikuo geigua onedio atirira ndaigua tagi sawa ni atiriri turambirira na kugoca watheru tiguo guo twakinya tugitane kuria twari nugongo kabe tumuite twamuitari ne nginya kanitha-ini twamba kumuita nitugika maundu mau mangi akoragwo ari guku gitagati-ini yajirie kanitha yanyu itagwo atia kanitha itu itagwo New Beginning Cathedral mwambiririo mweru itiguo riu ne kathidiro tiguo riu niguo kuria kunene niguo igomano cia atungati niguo magomanaga makianjiriria magikira ngia ya kwambiriria itiguo riu ri twambiriria na kugoca tiguo tugithia ri kiige niturithie gi gatoleki niturithie maundu-ini ma guku thi niturika atia kiroka kiaritio kiigite mbere no ri okuo ringi okuoku ngwire bunyamu waku ni mwega uyu tiguo riu wi hau kana tuthie iguru ka tuikore hau hau turi twi sawa okuo ringi tiguo riu aya kiruta ingobia toe tobe tuitane Alo karibu sana Mwigariko Live arushini rwega ruru aro muthenya wa Sato. Good morning.
iragira iguru yenderea kwina nduma ngoro yakwa wega ngena ngona riri wa Ngai iroragira iguru yenderea kwina nduma ngoro yakwa wega ngena ngona riri wa Ngai niwe wombire iguru na kiuga ngugia njata igua riri yakwa ciona cigakũgocithagia niwe wombire iguru na kiuga ngugia njata igua riri yakwa ciona cigakũgocithagia wi Ngai mwĩhoneri wi Ngai mwĩhoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wi Ngai mwĩhoneri wi Ngai mwĩhoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ nama Ngai mwĩhoneri we woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ rũcinĩ rwega ndagĩka 22 thutha wa thaa 4. Good morning Inooro FM Inooro KE rĩu tũgĩkũnyita ũgeni Ngai mwĩhoneri wi Ngai mwĩhoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wi Ngai mwĩhoneri wi Ngai mwĩhoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ Ngai ngoro kenende meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ũgoca Ngai ngoro kenende meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca kĩũmba igũrũ na indo ciothe cionagwo na maitho ũkĩũmba mũndũ na mũhiano waku akũgocage na gũkumagie wombire thĩ ĩno nũkĩũmba igũrũ na indo ciothe cionagwo na maitho ũkĩũmba mũndũ na mũhiano waku akũgocage na gũkumagie we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ũguo tũkũmwambararia rũcinĩ rwega twakũnyita ũgeni ona thĩinĩ wa kĩndũ gĩgĩtwo SMS number 22989 Inooro KE Njũgũna Irima Official arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra rũcinĩ rwega tũigue mwago twĩ hamwe alo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe Jehova Ngai gũtirĩ tawe rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki
mwene waita nakwa maralia nanda kugosa githĩ-inĩ kĩa mbũtũ hatagarũ itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ ĩna itithũkũmaga wĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire gĩtondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ingĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩna mina aigire agekĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni o iria itũragamĩte igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩna kũgocaga nĩ mawĩgo maku wĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ingĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ngana kuga atĩa Esther Karanja wa Cairo ana mũndũ gwĩtwo Muso kũrĩa gwĩtagwo Ngorika agĩithanie kuo mũno mena na mũndũ gwĩtwo Mary Kamore akoragwo kũrĩa agwĩtagwo Naikuru agaithĩke rũcinĩ rwega onake anjĩre kuo mũno nginya Steve Touch aratongoria jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Gĩthumo maraiga amekuo mũno amena mũndũ gwĩtagwo Titus Njau Mboshu magaithĩke mũno rũcinĩ rwega amoninga alo ũkaigua mũndũ aina akagamba ũkamenya he ũndũ itu rĩrauga ũraugaga ũguo nauga ũguo andũ he kaũndũ rĩrĩ he kaũndũ andũ magũtambũraga makaigua wĩ mũini mũno tiguo rĩu na nĩngũcoka kuga ũguo wagũtha gĩkĩ ngĩrĩ nĩrauga Kaire Jehova hake otongoyo mũingĩma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma yona ta ndaiganĩra iriganĩrwo nĩ Ngai ũhea gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ arĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũ
wangwa ndakurie nyimbo icio ukiina ri ukarurumagiria ugekira mbeci ta muhiki wauga ndĩrĩ ta muhiki uraina ta muhiki ona muthikiriria ndekuria ni muhiki uriku ucio urabaki na hau Nambia gwikira koritu. Takira tuigue. Takira. Oka. Gukaira Jehova. Kairiria ndi munyamaru. Kaiva. Koina besire koritu. Koina besi. Besi niguo mugambo uria ukoe muritu. Niguo muritu koina. Ndiageria koina hau ngaigua na mbambata. Gitiguo riu. Ngaigua ta itaraina. Urakora ni winire soprano hano. Kora ikirire soprano. None gwikara ngegeragia he handu ndirigwira ndirigwira riu maundu mehande one dio idakaire Jehova akiotongoyu muingima utonga wakwa muingi wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma yona ta ndaiganĩra nyĩriganĩrwo nĩ Ngai ũhe ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngaiwa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngaiwa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. Ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathikithi maremwo nĩ gũcienyenyia ikari rĩ Mwathani ũkagwakwa ikari rĩreke ngwamũkĩre rĩu hau nĩho ngĩrekĩra meci hau nĩho ngĩrarurumĩria wega hau no yume wegega atĩrĩrĩ na nĩũĩ no wĩcirie nĩ kũmĩmena ndĩramĩmena na nĩyo ndĩrenda ngaigua nĩ ndĩramĩaga ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathikithi maremwo nĩ gũcienyenyia ikari rĩ Mwathani ũkagwakwa ikari rĩreke ngwamũkĩre one yũkĩte wega alo ũtigĩtie hani tigĩtie kĩndũ gĩtangĩnyitĩka kĩndũ kĩnini oka na ndĩrenda ona kũgwĩra ona ndienda ngĩe ndienda ngwĩre ndagwĩra tu kũnyoroka gwĩra rĩu nĩ ũreyũkĩrĩria ũrĩa ndio tucoke hau ũgwĩre tũigue tucoke hau ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathikithi maremwo nĩ gũcienyenyia ikari rĩ Mwathani ũkagwakwa ikari rĩreke ngwamũkĩre noigua hau ũrĩa waina wega ikari rĩ Mwathani ũkagwakwa ikari rĩreke ngwamũkĩre Yesu amakusa mama ona ndio here rũngĩ ũinagwo atĩrĩrĩ nĩ ũthiaga Gathoreki wanathiĩ Gathoreki ndanathiĩ wanathiĩ ndĩ haĩrĩ ndathomagĩra rĩ yarĩ ya Gatoreki high school ũguo hitha twagĩthiaga Gatoreki
Erongero inagwa tiriri. Ngai ni ariturathima. Arathime mawira maitu. Arathime migunda itu. Twagutegera na wendo. Ngai witu. Ngai ni ariturathima. Arathime mawira maitu. Arathime migunda itu. Twagutegera na wendo. Riu ahindi ya riri uratwara muhothi none kuma haha wagifungo kiu ugicokere okio ndikiini riu ta muhiki uina ta muhiki riu jina ta muhiki ujigwe riu ndi muhiki muhiki alo yajigwe muhiki Ngai ni ariturathimagha arathime mawira maitu arathime migunda itu twagutegera na wendo. Ngai witu Ngai ni ariturathimagha arathime mawira maitu arathime migunda Ngai Kuria hiki makindagira ndeto guo kwaya-ini riu magakindira ta riu ta hau mawira maitu niegutuhe buthi wa irio na wa mahiu twagutegera na wendo niegutuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ twamutegera na wendo. Ngai ni ariturathimagha arathime mawira maitu arathime migunda itu twamutegera na wendo. Ninyunyuzie maji Bwana, ninyunyuzie maji Bwana, unioshe nitakase Bwana, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase Bwana, niwe mweupe kabisa. Mundu witagwo Peter Kimani na mundu witagwo Frank Ngash Frank ndamugeithia muno ona mundu gwitwo Ngotho wa Thiuruka ndamugeithia rucini rwega. Agnes Mushiri I greet you back. Ona mundu witagwo Maina Msafi wa Elementaita Moses Amuigai Rachel Bidens ndamugeithia muno rucini rwega. How you doing? Acio me hale mutambo-ini wa kiru gitagwo Facebook Vopo. Mwenye dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi Bwana, unioshe nitakase Bwana, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase Bwana, niwe mweupe kabisa. Mimi niingie kwako Bwana, mimi niingie kwako Bwana, unioshe nitakase Bwana, niwe mweupe kabisa. Hena kaundu riri hena kaundu rauga ega Bwana nikumenya kuina kwaya ndine gibungo kingi okiu nigetha uge Bwana, mimi ingie kwako Bwana, mimi ingie kwako Bwana, Yesu, mightiest, Yesu. Allah. No ni horo kuheana onekete muhuro wa riua muthuri wathomete wega akihikia muiritu muhonoku aconero ni atitwo ni andu
akianjia kumamoka thutha na cuka guku mami ciugo waigaga ciatumaga andu maite maithori Kai Wamiri wa Morogoro, good morning. Esther Du, I greet you back. Anaginyagia mundu witagwo Anthony Mwangi, how you doing? Mori Linton, ndakugeithia muno arago geithirio Wanjiru wa Gate iguru kuria gwitagwo Kirinyaga, asalimike sana Charles Kafukafu, good morning. Mundu witagwo Peter Mark Mugor, I greet you back kuma kuria gwitagwo Kombere kwa maji, oga mko ndani sana. Vipi oga jeshi yothe ya kindu gitagwo tuktuk, asalimike sana. Moses Moigai, how you doing? Urago na wewe ku muno ona ginya gishimo wako na gwitagwo Uthaya, na mundu ungi witagwo Josh Kingoki. Vipi kando ndagwa twahutia wega toka twacokerei one dio twacokerei one dio The mightiest. Gano ngoro kuheana onekete muhuro aliwa muthuri wathomete wega akianjia kumamoka thutha na cuka pasonero ni atetwo ni andu akianjia kumamoka thutha na cuka guku mami ciugo waigaga ciatumaga andu maite maithori mami ciugo waigaga ciatumaga andu maite maithori Yesu Akwarenge Okira Mwathane Abakusa baba wawe Tusigemenya ria tutungataga itingikaria huruo no mbwa iguru ritu igemenya no turite atunyitite hatiriri tacokera thu citu cigue wege ndiona ta ireigua hena kaundu ciregucia guthikiriria thu ni cingure matu cithikiririe sawa cingimenya haigana uu halo weka mawe cingimenya ria tutungataga itingikaria huruo no mbwa iguru ritu cingimenya no turite atunyitite cingiririria kumumenya imutungate acio metagirira kuona nie ngeguka imere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ngangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩhũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Abakusa mapepo Mwathane alo weka mawe Allah kaundu karia kaugagwo atia gagutuma mundu amenye ni urikiire kuina-ini ena kaundu kugaga gagatuma umenyeke ni urikiire riu rwimbo-ini iguru ni riaririe wewe alo imuthuri waku akuire makiuga ni mathira mati uyu tungata Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩhũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ noigua hau auna hathikiriria ndukana makio ni aria maigaga nĩ ũkũhara gĩtũmi wetagwo Ngai ndukana makio nĩ aria maragia ũru waku atĩ ũyũ tungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ngera gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhunga mere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩhũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ
kabisa Karanja gwa Cairo. Ogeithike muno nginya mundu etagwo Njoroge Daniel, how you doing? Mundu etagwo Jenga Wavu na ndamugeithia muno, na ningi mundu etagwo Sami Kawanjiko ndakugeithia muno. Urauga tukuinira rwero etagwo Ithima Nindonge Ithima. Ogeithia mundu etagwo Mwangi Charles. Sawa sawa. Good morning. Tobe tuina riri. Iboru haha. Oka. Daudi ni atomire andamutho yake atore masakaya maokwe hanuni iyo hanuni akemanyithia akemejithia nderu ciao cia mwena mwe. Daudi ni atomire andamutho yake atore masakaya maokwe hanuni akinyakua hanuni akemanyithia akemejithia nderu ciao cia mwena mwe. Aria waconokeire Ngai agucokie agitio kinene makugire ngemi hindi yo nderu ciaku cimerete ringi. Aria makwenjithirie makuinamirire Ngai apo mundu etagwo Pius Njoro akuma kuria gwitagwo Gituro ndamugeithia rucini rwega. Mundu etagwo Maina Dennis, good morning kuma kuria gwitagwo Larry Technical. Ugeithike muno ona nginyagia mundu etagwo Njoro na mudengi wetagwo Banis mekuria mtamboni sana. Mundu gwetagwo Flozi wa Irimo, I greet you. Ugeithanirie kuria gwetagwo Limuru matora ma Karanji. Na nirauga mwena kijana giaku gwetagwo Kilian Karanja, good morning to you. Ona nginyagia mundu ngiha ukuga ekuo muno etagwo Muinjilisti Original arauga good morning. Na towe wika nginyagia Jaba wa Makutano ndakugeithia muno. Kama wa maspika makahati akuria gwetagwo Muranadia Muranga andu akuo umere nimewasalimu sana. Alo aria waconokeire Ngai agucokie agitio kinene makugire ngemi hindi yo nderu ciaku cimerete ringi. Aria makwenjithirie makuinamirire Mungu Baba. no ageithio ni riri nda gitagwo Karwimbo iria kuria kiria haria riteji ya Kiambu Karwimbo ya Matara atiriri ikieno gatagati-ini ri ndirokite kuria headquarter ya Kiambu niagera hau riteji-ini iria hati handu henagio tumatunda he handu amba ndirarugama hau kuria headquarter ri hena muthuri ndirathiite kuona kuo witagwo Diva. Niwe Diva wa Thandi ya ni muwi Diva ne ndirathiite kuona kuu ndimubatie turagerera hau turaruma inanathi twikite atia ni wagerire haria Amatara ndirathiite nioria muthuri wi hau uhana kuria wega biu uhana kuhuna yera kuyana horo wake wega ri muruga nionire muthuri wi hau wi mbui etagwo Mukuha one ndio ageithike Mukuha bwana ndiona ni aratukio ni Jakubu aya Jakubu ukite guka kugwita guka he mundu wanjiririe atiriri ndika niguo no mangiuga andu aria mahana uguo andu aria me mbwiri ti kuihuria kana kuria wega ni uguta acha waguthie ni uguta mare ageithio kuma kundu gwitagwo atiriri rititi ni naku rititi ni kuria riri ni kuria Mathira kwi muthuri witagwo Karanja wa Pawaso akoragwo itura ritagwo Ceru rititi Mathira aikaraga mitambo-ini mahinda mothe. He muthuri ungi wa gutu twitaga chairman kana ire wa Kirevi tuma nake mathaa ma rucini anjira ngugeithie sana. Umesalimika? Geithika sana. One ndio itiguo toinewe okuo ringi maturaga
makarigo ndo kaimerera Wathane Allah mightiest Wathane Yejo makarigo ndo kaimerera yondo wa thina uria twinaguo ona wa mona mereciuga ici uria ciari aitu matanginyire Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ona wa mona wewe Yejo Wathane nĩtũrĩrĩte matukũ maingĩ nĩtũoete matukũ maingĩ no rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu ona mona meciuga ici kũrĩa ciari aitũ matankinyire Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa mamono mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo wawa he mũthuri wĩtagwo Ngotho wa thiũrũrũka nĩ ũmũĩ nĩ ũmũĩ endagia maturamu mwendia maturamu na haha kĩanda na haha ndũnyũ nene ya Karioko tiguo guo aya ũngĩenda ituramu ũria Ngotho karĩ atĩa adimenyaga angenagia hĩndĩ Ngotho arĩ mbeca rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩtie naruo nĩ rwake Ngotho akĩrĩ guo na nona rwĩmbo rũu nĩ rwamenya dancers nĩa acha tathiĩ ũrore na ndũkarore video ĩno njerũ ndore ĩrĩa kĩhumo ĩrĩa mũtorio ĩrĩa kĩhumo kangĩũĩ endagia kĩrĩa nĩgetha ũmenye Ngotho rĩ Ngotho hĩndĩ arĩ na indo ũngĩmenya dancagĩrwo nĩ arĩ gĩthiũrũrũka nĩkĩo ũcoke ũrũgarũke ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na ndoke wĩinamũke oe moko igũrũ wĩre Ngai thengio tiguo inama atĩ wathiũrũrũka rĩ ũcoke ũrũgarũge tiguo thiũrũrũka nĩkĩo ũcoke ũrũgarũge ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na coke wĩinamũke oe moko igũrũ wĩre Ngai thengio tũrainĩ rĩmwe hĩndĩ ĩmwe kwarĩ mũthuri warĩ pairoti nĩ arĩ na kamono kamwe tu kanini tondũ karĩ o cukuru agĩkera cukuru yahingwo no nginya tũthiĩ nawe thikũ ĩmwe guonio ũrĩa twarithagia ndege atũceraceria mabũrũri-inĩ wenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩho ngwenda andũ makĩmakio nĩ thĩna twĩnawe njũĩ ndingĩhotwo andũ makĩmakio nĩ thĩna twĩnawe njũĩ ndingĩhotwo ũgeithĩke mũno mũndũ wĩtagwo Sami wa Nyama kuma kũrĩa makutano ma Elda Maravine ũranjĩra wĩkuo mũno ucoke ũtũgeithĩrie mũno aikaria kũrĩa gwĩtagwo Elda Maravine na makĩria kũrĩa gwĩtagwo makutano nĩ ũrangwetagĩra ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtingĩ gĩa thitima kĩgwĩte barabara andũ a Kenya Power akũrĩa gwĩtagwo Elda Maravine msaidia wana wapi wana makutano
mundu gwitwo Njenga Daniel Jenga arajenga kigosho akwenda gwitagwo PCA of Kangemi. I greet you so much na twaguo wika mundu witagwo Julia Wanjiko wa Thuo urauga family yanyu ni mutigitwo ni tata wanyu witagwo Julia Wanjiko Thuo na mathiko ni muthenya wa Jumatano mwena wa Njoro Piathi. Poleni sana na tata wanyu ahurukire horo geithike mundu gwitwo Mwangangi Musili ukombela wi sawa sawa na mundu gwitagwo Jambo Makutano ni ngukuonete ndakugeithia muno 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 mundu ngi haha witagwo Franco Muriithi wa kule witagwo Musakuthe ni hati akule Musakuthe ni kune kuboro amuna wale Musakuthe okukethio kuma Musakuthe Itogu yes ya Musakuthe ekuga sawa sawa alo Mightiest Yejo. Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene turia Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene nama turia Ngai munene oi baba Yesu muthuri murata wakwa uinaga rwimbo akaiga atiriri kundu guku kwina Ngai ni mui abana taruine jigwe aiga atiriri kundu guku ni kuri Ngai kundu guku ni kuri Ngai etagwo riri etagwo Karuigi Mukurino Karuigi aya okay adiriri tiga ai oriri tuinite na adiriri twaigua matemori okuo ringi tucoke oku no mbere no ri thutha wa maundu maingi ma muturire rimwe mundu ni endaga guikiria ugetha kundu ungihoreria meciria kundu gutari na inegene kundu guthaka na kundu kwina riera itheru. Ridge Cabin Resort ni mukawa wa gikiro kia iguru uria wi Riara Ridge Limuru. Ni kundu guthaka kwija inegene ria tauni kuhumbiritwo ni uthaka wa macani kundu ungitafanĩria micemanio ungitwara mwendwa waku dina retreat ya andu a kambuni kayaking na maundu mangi maingi. No gatagati ka ndagika 30 na 35 kuma Nairobi. No ciringi 6,000 per person sharing uhetwo motungata ma bed and breakfast. Wagukoma ni kundu kwega gutheru ona kundu kuigwa wi mucii. Hura thimu niguo buku 0117 778 777 kana 0758 300 777. Hihi ni wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha. Riu thirikari ya kaunti ya Nairobi ni irakuhe wiva ya kwagirithia maundu macio mothe. Uu ni kugerera watho wa guthurima na kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi. Riu gitira uigithia waku kumenya uria ungigitira mugunda waku ona kana mwako waku ndukamomorwo. Ikara uhaha mitambo-ini ya Inoro FM tukihagaria na tugicua. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha.
Riu ni thaa 5 cia rucine twambe tuigue matemo twacokereria githaa gia keri tuthie na mbere na kwigarika. Uyu ni Ithe wa Irimu. Good morning. Mogende mutare Inoro FM. Inoro rucine. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra thutha wa mũcemanio maratanyĩte gũkorwo naguo na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Paul Rono Gũthata. Rono ameriire kũgomana nao nĩguo matuithanie thĩna wa mĩhuko 35,000 ya mũcere ĩrĩa ĩkomete thito-inĩ cia Mwarĩko mwena wa Ngurubani, ĩndĩ matigana kũmũkora. Rĩu maugĩte marĩ na matanya nĩ kũheana mwerekera wa kũmagũrĩra mũcere wao ta ũrĩa ameriire rĩrĩa agomanĩte nao mũthĩ wa gatatũ. Johnson Mũrĩithi nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Thĩinĩ wa thito cia Mwarĩko thĩinĩ wa thothaitĩ ya arĩmi a mũcere ya MRGM kwĩna makĩria ya ngunia 35,000 iritagũrĩtwo na iria kwa ihinda rĩrĩ ingĩgũrwo mũrĩmi wa mũcere no wakorwo akĩrĩva mũcere wake ũrĩa akorirwo agĩtwara mweri-inĩ wa December kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno nĩwe Ndege Mũriũki. Multipurpose kwĩna gathĩna gekuo tondũ mũcere ũrĩa twareteirwo tũtiendetie kĩndũ kĩngĩhota kũrĩva arĩmi. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ tuna makĩria ma ngonia 35,000. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwĩra nĩ ĩgũtũgũrĩra mũcere ũcio nĩgetha tũbote kũrĩva arĩmi. Arĩmi nĩmarĩvĩte na hĩndĩ ciothe no koko nĩ tũrenda kũrĩva mũcere. Thĩinĩ wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Paul Rono rĩrĩa arũkĩte mwena wa Kirogo nĩ arakorirwo akĩmenyithio thĩna mũnene wa gũkorwo mũcere ũtekũgũrwo thĩinĩ wa mwena wa Mwea nĩ gũkorwo kwĩna mũcere mũingĩ kuma nja ya bũrũri. So we are actually pleading to the government to ensure that there's no much importation of rice so that we can create a good market and enough market for the rice that we produce here in Mwea. Thoa PS no gũkorwo akĩigua makaya marĩmi a mũcere nĩ arakorirwo akĩmera mathi mwena wa Nairobi nĩgetha mĩbango ĩkorwo ĩkĩbanga ũrĩa megũkorwo makĩgũrĩrwo mũcere wothe na makorwo makĩrĩma arĩmi. Kutoka kesho wawe Nairobi ofisi yangu washughulikie shida ya kulima hapa mpaka tununue mchele. Mtu anakaaje hapa Kirinyaga kama wewe ni mkubwa ya cooperative na unaendelea tu na story zako hapo badala ya kuja Nairobi kushughulikia shida ya wakulima. Kutoka kesho nataka kuona hao watu kwa ofisi yangu waniambie shida iko nini. Mpaka wakulima wamezalisha mchele iko hapa tu kwa store na mchele kidogo 2 million kilos, 2 metric tons. Unagĩtũva kĩathĩ na tũrehoka ona twathi kĩathĩ kĩu mũcere witũ nĩ ũkũgũrwo nĩgetha tũbote kũrĩva arĩmi mabote gũcoka mũgũnda. Thutha wa rũgamĩrĩri arĩmi a mũcere gũkorwo mabetwo gĩathĩ nĩ PS na gũkorwo magĩthiĩ mwena wa Nairobi mũthenya wa ira matinakorwo makĩonana nake gũkũ rĩu marĩ na kĩũria kĩnene kũrĩa megũkorwo makĩendia mũcere wao kana megũthiĩ na mbere na kũvinyĩrĩrĩka. No mararehe mũcere ũrĩa maragetha wĩndĩ ĩno. Ngiribotirĩ Noro FM kuma Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩrĩ bajeti ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũthomwo ihinda-inĩ rĩa thĩ wa ciumia 2 ciũkĩte, atongoria na aikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mendekithĩtie ĩkarũmbũyania na ũrĩa mũingĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Maugĩte Mũkenya arĩ kũritũhĩrwo mũno nĩ ũtũũro na nĩ kũrabatara mĩtaratara mĩrũmu ya kũmũnyihanyihĩria ngarama ĩno. Maugĩte ngarama igũrũ ya maguta nĩ ĩrathingithirie maũndũ maingĩ mũno ta wonjoria. Salome Murugi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Aikari na atongoria aya marauga atĩ mahinda-inĩ maya ũtũũro nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno thutha wa thogora wa indo nyingĩ na mũno makĩria cia mahũthĩro ma oro mũthenya kwambatĩra mũno, na makongerera atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo bajeti ĩyo nĩ gũkorwo ĩrorete Mũkenya nĩguo ndagathiĩ na mbere kuhera. Inatuonyesha namna gani ambayo kwamba kuna mahitaji mengi yanahitajika. Tumeona wamama wengi kwa sababu ya uchumi kwa kuwa ni mbaya. Ombi letu ni kwa wabunge wetu katika hii bajeti ambayo inayokuja, bajeti hii
wasije wakawaacha jenzi wafanye maandamano kisha wao ndio wabadilishe. Waiangalie bajeti hii itamsaidia Wanjiku namna gani. Ugitokoro rĩa gukoretwo guikarite na thirikari no niguo turanegena ri urona ruo na maundu mareme ru ni ndiriguo kurituha makiria tondu na rĩrĩa twana negena na rĩrĩa twana uga twina mũrigo matitwĩciragia ona ugitokoro na bajeti ino irathondekirwo ihithĩtwo muno. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere gũkaĩra thirikari makĩmĩũria gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire magũteithĩrĩria thogora wa maguta gũcoka thĩ, makiuga atĩ kwambatĩra kwa maguta nĩ gũtwarĩire ngarama ya ũtũũro kwambatĩra mũno. Acokie mũtũũrĩre, ngarama ya mũtũũrĩre na mũno arore ũhoro wa maguta, to maguta nĩmo maũndũ mothe bũrũri-inĩ. Maguta marahutia maũndũ mothe, maguta magĩtia macoke, maguta mage igũrũ macoke thĩ, mahutia maũndũ mothe. Arore ũhoro wa maguta matige gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere, no ndĩmwĩhoe mũtũũrĩre nĩ mũritũ mũno, andũ a Kenya nĩ maritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno, nĩ namba nene mũno ya andũ marararĩra ona ukota guku tauni nginya andu marathie maguru ni kwaremire horo wa ngari. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I got fine. Cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza Sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mũciĩ wa Tuginotara. Nawe tondu rwĩmbo rwĩragwo rumaga na ndani. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kumomothi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki noneke handa mũgwanja tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue ũndũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno agagũcenjia twĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ Igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkagũtheria korwo nĩ ũĩ Ngai. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Ndariri ingĩ cia kuonania wĩna thĩna wa meciria nĩ gũkira mũno, kwĩyeherania na mũingĩ, kũnyua njohi mũno, ona ndawa cia kũrebia na kũigua ũtarĩ wa bata kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũngĩigua ndariri cia mũthemba ũcio kana wone mũrata waku nacio ona kana mũndũ mũrutaga wĩra nake, etha mũndũ ũngĩmwarĩria amu nĩ wega rĩmwe kũigua ũru. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. We ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ. Nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte? Kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta. Njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo? Nĩ wona thiri nĩ kũmĩhe Woxol Macromix.
hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ. Nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ. Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega. Oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi. Ngũmĩgũra kũ? Tahiũka harĩa Agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku ma na hau thutha. Maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mio no. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa. Tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Umekaya gafa. Kaya love it anakuwa ni. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Asa ti ũndũ tangaja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thaa 5 ya rũcinĩ kĩhĩtũkia ndagĩka 14 ũrĩ mũnyite ũgeni gĩkĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya mwĩgarĩko live na ndero ngũgeithia mũno mũndũ wĩtagwo Tony. Ndageithĩka sana. Nĩ athuri a kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ Luroma Transport and Logistics. Luroma ikoragwo kuyo. Luroma ri ikoragwo kũrĩa matũra-inĩ ma Gĩthũngũri. Indiraga nake. Transport. Nĩ ngari cia ũtungata wa ũkui. Nĩ cia ũkui. Metagwo Luroma Transport and Logistics. Nginya gũthamia nĩ mathamagia mũndũ. Ndĩa cia gũthama. Ndĩa cia kuma rĩa vai. Aya, okay. Ndenda gũthiĩ Keren. Jamba yaku ĩtagwo atĩrĩrĩ ĩtagwo Wachira. Wachira rĩ nĩ ngũmũria maũndũ mau kana nĩ mahanĩkaga. Sawa. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere. He kũndũ kũretwo rĩrĩ Mathore. Nĩ Mathore? Mathore nĩ kũ? Mathore ya Brandi. Atĩ wetagwo atĩa? Mathore.
Mathore ni ya Brandi. Na nikuo nyina akarwe bwari. Ekudu wetagwo Mathore. Mathore ri nyina akarwe Alige ndi ndeciria no gwitikia uguo Mathore. Wetagwo atiriri Mathore. No mwandiki no anyita mwandiki gwakoragwo na niguo mwandiki wa message ino ri ndanagucia andika Mathore ndira murajarikiro etagwo atiriri mamu wao etagwo nyina Gwandaru nyina Gwandaru no ko ni umwe uyu warainio Gwandaru ni ndimwe nyina Gwandaru riu araiwa umugeithie muno na jesi yothe ana hau Mathore ya nduthi ni ndaigua mundu wa gwita uguo hena kande ngitagwo riri Msonga the chairman. Msonga is a friend of mine. Ndakiri mwena wa Nakuru County. Kule gwitagwo Ijatan. Na nikuo ndimukora. Okay. Ndarikia umuthi ndithie ku. Aya urathi na ikuru. Umuthi ndijakranda. Wire mundu witagwo atiriri. Mundu witagwo no ko yande to ciake. Ngukuheaga uhoro wa Msonga. Msonga the chairman. Wire Msonga atiriri. Nderigite kundora. Ona ngwiciria yenda kundu mavuri area gwitichani riu no hanyita tichani gari atia ngotho athiruka riga akoragwo riri akoragwo thoko ya Bama hakuhi na thoko ya Bama thoko ya Bama ugikokia na ituramu riria riumu riega ria kudumu thie nao Tatiga ni kwetha riri ni kwetha ngotho hindi imwe ngiaka riri ni ndanyite gwakira mwanake wakwa ndina kana kahi riu ni ndikahi ni ndiramenya winako kahi gakwa ni urakinyukia wega kahi gakwa ri ni ndira gwakira kundu kangiruira ni uroka wega yakuye gutukinyira wi barabara muthuri no agaithio ni riri ni Musashi kana Musashi mena siku ugeneana pasore ya gari-ini cia matara itha ni Limuru ithie Kiambu ugithie ofisi mundu uri ukoraga etagwo Musashi kana siku me Limuru acio asa me Kiambu me Kiambu ndu ko ina ga paso gathie Kiambu gari-ini cia matara uke ofisi ya matara Kiambu ukoraga Musashi oneho kana siku ndamugeithia ni ukunengera kaburungo ni wanyita riu horo ucio ndeto ndina no wageithio ni riri ni muthuri witagwo Waweru ri tigo uyu uri ongi Waweru uri ongi ri akoragwo Limuru metagwo Umoja Serious Limuru na niho ngwendete kukwira ni ndina bata muno na guthii handu hau tiga ni haria unyimbagira andu enda kundwara ndigateithike ati no menya ndaheta guthii hawa Waweru anengena gakunia ga cirio aje mundu wa Ngai thie witurire ndiathura gugutwara Umoja niguo ndugathie guthara Ngira kaundu ngigethie ndingioka githare ndingigutharira halo ni ngugutigiria onego ogwo ringi riu ni kihigire itiguo ogwo ringi na wageithio ni riri ni kairitu getagwo Karo mena Panther na Carolina ni akugeithia Carolina Carolina ugitia nguku na ni ngigitia gakombe ajirire athi guthakara athi ugemuini ajirire ngothi yake ti njega yathi kunyorothwo ageithia Carolina athire gwikweja mwitagwo body wax ukitua kugana ruthiomi rwega ri gwitagwo kuremburwo athire kuremburwo halo itherera ngoro kabaneti unjire kana ari undu iguaga tukiaria kana baneti nukunia ni njoe
nage koini kwero tikoneo taririkana tukimenyana nawe twatitwo thondini kimiri watoro na tware ige nginya ona mugene ukinyunira ritho ngithuka kiongo ndetia mwico tugacemania mihiru mwaka muria ringa mutiganie mihiru na ndi mwithambete ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona ndira kwene oya muico. By the way, ni uri wahe mundu ndeti ukwihariirie wega kumuspoil magoka mariana magoka meruhiri ruita ruhiri magoka meruhiri. Huyu ni besti wangu atuachanangi asedo yeisho mathabu magure kageria o hau na hindi ogwe bangite na 500 etiguo gure magacoka magoka meruhiri etiguo ndo munene ungihota magacoka marikia agakwira umahe fea maino umenyera mekuinuka ndetia mwico tugacemania mihiru mwaka muria ringa mutigania mihiru na ndi mwithambete ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona riu ngwika atia nganja iguthira tigakuona ta ndi wa ngoma ni wendo njagagitie ni wendo njagagitie ndiarotete twikanitha-ini rugamirihirwo ni araika tatu ndirahita ndikaria nonge indaguthaitha wendo kandige indaguthaitha wendo kandige yewona ndikuma onywaga tuba kamarathioni nigetha nguangu nyitete guoko nigetha nguangu nyitete guoko jokera gibuko kiu andu ndamenya jokera gibuko kiu hero nduite gwika ona ndikuma ngonywa gikombe gia kindaki ate kage gikombe kuma haha ri uge gakombe igwike ge kanyinyi gakandaki kare kairu atiriri muhiki ucio wona andiga hena kaundu ngwika itiguo oka Allah nandiga ndikuma kunywa gakombe gakandaki nigetha ngue ngũ nyitĩte guoko nigetha ngue ngũ nyitĩte guoko nĩrathugunda ngoro uge mbu ona waiga mbu nginya ndũmoke ndiĩtiga kuga nĩngwĩte nawe ndiĩtiga kuga nĩngwĩte nawe nĩraigua mũndũ gwĩtwo Njoki wa Mũrugi alo Estedu na mũndũ gwĩtwo Faith Theuri ndamũgeithia mũno Njoki wa Mũrigi ndamũgeithia mũno akinya mũndũ wĩtagwo Faith Theuri good morning to you mũrauga mnapenda
wewe Woka yerugane nyige ciaragio thĩ no handũ harĩ ruga yaho ane nyige ciaragio thĩ no handũ harĩ ruga yaho yakĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ wakĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ waigua Jakubu agĩciĩta thomi nĩkĩte research nginya mĩkawa-inĩ ndũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ ruga icio no ũnyuire soda ndũngĩtonya andũ mũkawa-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda waigua karanga chapo gĩtheri mbia sukuma sosare ta mandazi suro atĩrĩrĩ ũnginyerie waigua na niĩ ndutie hau ucoke nginya rĩrĩ ucoke utoe thiomi icio rĩ no ũnyuire soda ũnginyerie waigua hau ketũcokere ala yerugane nyingĩ ciaragio thĩ no handũ harĩ ruga yaho rugane nyingĩ ciaragio thĩ no handũ harĩ ruga yaho wakĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ wakĩnanda ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ igua Njũgũna agĩciĩta thiomi nĩkĩte research nginya mĩkawa-inĩ igua Njũgũna agĩciĩta thiomi nĩkĩte research nginya mĩkawa-inĩ waigua karanga chapo amana nikisha waigua waigua Njũgũna agĩciĩta thiomi nĩkĩte research nginya mĩkawa-inĩ tondũ ũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda tondũ ũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda waigua karanga chapo gĩtheri mbira sukuma sosa Jesu mwathane oka Jesu waigua karanga chapo gĩtheri mbira masosare ta mandazi suro Jesu zote ni vije taigua ũngĩigua kwerwo matumbo sembe rĩmwe kamenya nĩ ngima ya mau noigua hau ũngĩigua kwerwo matumbo sembe rĩmwe kamenya nĩ ngima ya mau ningĩ waigua kararambira rĩmwe kamenya nĩ kĩenyũ gĩa Zavazi waigua kwerwo rĩeta ti akasi tiga kũrũmenye yo nĩ biribiri ate biribiri ĩtaũkia ngasi atia ngasi ũngĩthiĩ kahoteri-inĩ waigua mũndũ iga werete tia ngasi tia kũra
tia kuniko tia gasi ri tia gasi ri ira saudi tare maundu moru nikyo yakwira atiri utige kura ane ndio umenyete iyo ni bibi wewe leta tia gasi na wewe kwaja wetia tia gasi ri urehagwo gabiribi keho niyo kwa kanini kanyi gatune karoro take jigua atiri tahanda gutuko thita one ndio na muhandi handa genoi agakirura atiriri andu hakuga ahandaga enui mundu ahandaga uchi wa munyama we rukira weka ri ni gutukania thiomi utambo-ini wa TikTok tuko area ugeithike mundu gwitwo America ze ni atia mundu coke ugeithike muno mundu gwitwo Kiarie Masi ona kinyagia mundu kuga unduire ni makinya geithike muno arauga ngianerwo Kamaru no igue hehega muno mundu gwitwo Magi anasema asalimiwe bakiwa na Abdalla bakuria gwitagwo maji mazuri ma Eldam Ravine. I greet you ndakugeithia mundu gwitwo Evans Degwa ona nginyagia Majiro wa Ndoro mundu gwitwo James Kenyua na nginyagia mundu gwitagwo Ras Boni. How you doing Abigail? I greet you Bonnie I greet you Rauga Jubilee Party to the world. Oh of course mundu gwitwo Peter Mwaura. How you Rauga uko area shosho wa Washira unasema uko area karibu ugeithike mundu gwitwo Paul Nashi aginyagia Samuel Kabu. How are you? Gari wa muteine boy ndio etha mwere yake itigane wena wendo waku sweet ndio ingereta ke itigana na maharagie niende puru mate yaku we wanjarire wanjiko haure hau mundu araina uria aciarirwo itigwo kwi mundu auga wanja ungi akauga wa konyo itigwo ungi akauga wa mbui ungi akauga wa ceke ungi akauga kamanga halo ai wonane tau Jakubu aiga icangai aya kana ka Jakubu getagwo icangai igetwo icangai icangai karigu katari kamugathi mwafane ikuma twatigana na maito niwe riu nangagira niwe wende agakenie inandire ndona ng'aragu tigana na maharagie niĩ ndĩ purumate yaku we wanjerire wanjiko igwe sati yakwa kunyorokanie ni moko maku wembembi ona kĩratũ gĩakwa gũcaina andu magagutambura itigana na maharagie niĩ ndĩ purumate yaku we wanjarire wanjiko yenda kwendete kwaria mawarigie ona nĩ ũyũ na Ngai nĩ mwĩra tondũ wendo nĩ wakuire ndie reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo cicie na gĩtigũragwo na mbia niĩ nĩndakwendete kwaria mawarigie ona nĩ ũyũ na Ngai nĩ mwĩra tondũ wendo nĩ wakuire ndia reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo cicie na gĩtigũragwo na mbia Ngai madamu wĩtagwo Ciku wa harĩa ha Matara aranjĩria ndĩmũhũrĩre rĩu na njĩra njokere hau mũno ndakwendete kwaria mawanjikũ nawe nĩ ũyũ na Ngai nĩ mwĩra tondũ wendo nĩ wakuire ndie
reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichi na gĩtigũragwo na mbia chichi na gĩtigũragwo na mbia arabu aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ endete gũthaka nake na Cikũ nĩoĩ Jakubu nĩ wene nĩ arĩ mwene Jakubu nĩ arĩ mwene no rĩu nĩ mũthaki na Cikũ mũno. Jakubu rĩ wa mbere ndarĩ handũ ehĩtie nĩ tondũ atumia nĩ marĩ ene no athuri nĩ arũrĩrĩ igaigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ wa mũthuri ũrĩa no mũthuri ndatĩ mũthuri ũrĩa rĩ nĩ wa mũtumia ũrĩa rĩu thĩna nĩ ũkorwo na mũtumia wene one ũkorwo na mũtumia wene reke ngwĩre karĩmbo karĩa ũngĩtũrikĩnjĩrwo mũthuri ũyũ Cirũ nĩ ũwe nĩ wene mũthuri ũyũ Cirũ nĩ ũwe nĩ wene na nĩ ũwe na mũtumia na ciana na nĩ ũwe na mũtumia na ciana na wamũhimbi ta kĩgo kĩa mũirũ ũkaiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga ũkaiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga kwisha mbei mũthuri wene karĩ ndĩrĩ kairĩtu mũthuri wene karĩ ndĩrĩ kairĩtu wamũtonyia mũrica wa mũgakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo inũka kame Cirũ kuma muoyana na Njũgũna Cirũ kuma muoyana mwĩna Njũgũna wanyorokirie ũkĩiyũria ta sausage wanyorokirie ũkĩiyũria ta sausage Cirũ ina atĩrĩrĩ ina mbũbũ atĩ mbũbũ kuma muoyana mwĩna Njũgũna mbũbũ kuma muoyana mwĩna Njũgũna wanyorokirie ũkĩiyũria ta sausage wanyorokirie ũkĩiyũria ta sausage Njũgũna nĩ ũrona athiaga na mwene ainamĩte ta kĩgi hĩndĩ ya riũa ainamĩte ta kĩgi hĩndĩ ya riũa Oigua ũiguaga atĩa mbũmbũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũiguaga atĩa mbũmbũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũtumia wa Njũgũna gĩkomba cukari na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta 4 mondo angĩmenya atĩ nĩ Njũgũna ũkũhete angĩmenya atĩ nĩ Njũgũna ũkũhete no akũmerie Ngai ugacoka ukamũrũmĩrĩria karĩmbo kea warĩkia na kau rĩ ũkamwĩne mũndũ arĩagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte athiĩ kũgetha kũrĩa wĩ ũtandire ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtua tũingĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩkĩ mwendo ndingĩnĩ ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩkĩ mwendo ndingĩnĩ ũngĩ wa mbere gũcokerie ngatho nĩ kũnjĩrĩra twana gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba ũguo nĩ tũma ndĩhigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno ngenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba ngenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba wainũka ĩ ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩ ũmũinĩre gĩcimbao gĩkĩ nwanyita ũmũinĩre gĩcimbao gĩkĩ tũraina atĩ korwo atumia othe mũnyendi magĩkĩhana tawe ũgĩkaigua wona ũmwe ahũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri
apuro chikore muthuri citino ciwega na kuhando muthuri nitawathiete ngothi na kuhando muthuri nitawathiete ngothi wewe amundu witagwo engineer Lexium Electricals ogithike muno acoke ogithike mundu gwitwo gathoni wa andu mune ndakugeithia muno na ogithike mundu gwitwo J-Mo. I greet you back. Na ginyagia mundu witwo Elias Wanjiko mtoto wa mama. I greet you mundu gwitwo James na mundu witagwo Magishiko ona ginyagia mundu witagwo Noah Mbogwa acio ndiramona haria mutambo-ini wa TikTok. Esther Du Esther Du kumbira mbukadie sana ndaketheka ona ndio agaithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ingĩ wĩtagwo Magi araiga atĩrĩrĩ nĩetereire wĩine rũrĩa rwa tũnyondo wakinyĩraga njoke nĩguo njĩke aibu kunduma mbere ya ciangio kinyonagia matharao na kundoraga manyira ta ikũmbĩrĩ tarĩ mbembe urega nĩ waganirwo ningĩ nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo ũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithie nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri wewe one more wanumire muno kionia njugu na ndu nyenda wokiga maciine maku gutire andu njukagira ningi thakame-ini yaku gutire andu njukagira ikurega ni waganirwo ningi nie ndi mwihitukiri inakorwo ni ndoi niguo gugatuika woi Ngai wakwa ndeithie ni ndi mwihitukiri orĩrĩ kanyita atĩrĩrĩ rĩguo guo kanyitĩte rũgama ndĩkanyitie ĩno nĩ tabarĩra ya Pepea ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Amũkĩra ngeithi na tũkũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya Pepea. Nĩ tabarĩra ĩgũthomithagia na ĩgakũhe ũtheri wa gũkinyanĩria iroto ciaku ciĩgiĩ mbeca na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri, tukiuga karibu sana. Tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ ya mwanya na ĩrahutia maica ma mamirioni ma atumia guothe bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo tũramũrĩka rũgendo rwa gũkũra gwa biacara, mathĩna marĩa matũnganaga namo, ũndũ ũmwe na ũrĩa mĩrango ya ũtorania ĩngĩhingũka. Ĩngĩkũigĩire kĩ? Turauga kĩhonia kĩa mathĩna maku ma kĩmbeca nĩ Fanikisha kuma bengi ya Equity. Fanikisha ĩrongoreirio kwambararia atumia kĩũtonga na njĩra ya kũmahe mweke, mbeca na mataro ma kwambĩrĩria biacara. Mohoro-inĩ ma Equity tũkũmũrĩka ciĩgiĩ wonjoria na ũteithio wa ũtonga wa maĩ-inĩ. Ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Pepea ũkĩreherwo nĩ Equity. Tuma mawoni maku kũhĩtũkĩra #Pepea Radio Show. Benjamin nĩ ũhoro wa matĩ. Atumia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo gĩtugĩ kĩa bata. Na Dr. Mugi Kunjo. Mio, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Let me shake a what? To go pato, everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me kaya gafa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagira kumumothi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina
na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki none kihande mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue irune kendo kioru muno agagocenjia twikaga murogi na ngigikorwo ndui maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru igakonuma ringira kejiruke na ndoka ngutheri ya koroni wingai Mio, no. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like to. Zimeshika wa tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I gafa, and I love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe hatirĩ nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro rĩu thaa 5 ya rũcinĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 45 15 nĩcio itigaire mbere ya tũiguĩte matemo marĩa tũgũthomerwo mathainĩ ma thaa thita no mbere no amba kũgeithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ Dr. Gacoka Kiongo ajira ngũgeithie mũno nimesalimika sana ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Salome wa Fresh Meat thank you hareheta free eri thĩrwa njĩra nĩ gũthiĩ rũgongo rũu ũngĩhĩtũkĩra na hau ithe ndũgũkĩmũrĩa kĩhanya ona ndĩrerwo atĩrĩrĩ ũgeithia sana nĩ mũndũ wĩtagwo Tichan Tichan atũraga kũ nĩ mwĩrĩgaine ranjĩra handũ harĩa tũrĩrĩ yanjĩra harĩa twatĩa ajira atia ke ngwire uri oneho na mundu witagwo riri ngiririkana gore ajira ri no githio ni fundi pastor fundi ucio atumaga matonyo ugekoni urathi uthonire kana uhikire na nenda itonyo ithaka ri pastor fundi akoragwo haria thoko ya Kangangi Kiambu ona Kiambu town na ri thoko itagwo Kangangi hau fundi ucio ni mutumi mwega muno wa matonyo mau mariri itonyo nekiraga tungugu tuturia twikiraga tuthimbi twetagwo tunyaranyari atumaga riri uri urenda kuria gwitu tuhuraga na tuo ndau mena kandaitagwo Gaconi no riu ri Gaconi ni andu aria marabatara kuiguirwo tha muno ndageithio ni riri ni Mirimu Fair ajira ngũgeithia mũno nĩ wamũgeithia Mĩrĩ ũcio akĩngeithagia rĩ he mũhiki wa kũgeithia wĩtagwo Mary Wayne Mary Wayne rĩ nĩ wa harĩa Gatome handũ hetagwo Gatome rĩa Mary Wayne nona rĩa bai hi Mary he handũ hetagwo Gatome ha mũgũkũ na hau niĩ no ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre halo rĩu rĩ okuo rĩngĩ waiga tũthiku oku rĩngĩ yoicio mwafene yecho wa karibore ha gwĩtĩtio nĩ rĩrĩ mũthuri wĩtagwo Alan gĩtikĩndo kĩngĩ mwendwa nĩ wendo waku ũtũmaga njũke itũra-inĩ rĩanyu nyona kura ngerwo nĩ mbura nene weteirĩko atĩ tũcemanie nawe wewe iguaga atĩa twarĩte raini yanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana withagia tũmĩrũri-inĩ thoni na ndũngĩmaka niriko nzito nawe sikoana nyoni yawe nĩ mũingĩ mũno maitũguo kĩtĩo kanjĩra ndĩnyue rungu ngĩkora nyau
Undo yaciarĩire kunyangirwo na ndingenyura kunyangirwo na ndingenyura Tondĩ maitũguo nake woi nĩtamenyaga akiuga atĩ oke ahe tũnyau iria tũnganirie maitho ngĩigua ta ingĩkua akĩnjĩra mũriũ umokahora akĩnjĩra mũriũ umokahora Tondĩ wewe mutambo-inĩ wa TikTok nĩguo tũkoretwo live harĩa mutambo-inĩ wa Inooro FM na toguo wika nginya mutambo-inĩ wa Facebook ndũrĩ handũ na hamwe ũngĩthigĩrĩria gũtũrora ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtuona ũngĩthura gũtuĩkanĩria mutambo-inĩ wa YouTube we there karibu gaka gĩa gwĩtĩtio nĩ mũkuha oka Kimambo Nairobi na wameona Kimambo Nairobi na wameona Yene irima niyũrĩte mathĩna Omondo nĩarĩ mathĩna make Wona mũndũ akĩarĩria ti kwenda mane mathĩ Wona thĩna wa kũnyita Wona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩka mburatha no igua atĩ thĩna wa kũnyita ndũrĩ ũndũ ũtangĩka ona ũngĩthiĩ ũkĩyaragĩria ota gũthiĩ ũkĩrumaga andũ na nĩyarĩirio gwĩta andũ funda Iti no tondũ ndũraga ĩtathwarigaya werũ tũro kĩayo kĩrĩ makũrĩ thũ ciayo tũraga ĩrĩaga na kanua ĩyũgĩte tũraga yũragia thĩna ũyũ ũgathirarĩ tũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathirarĩ kĩaga hurũkĩte na kanua hurũkĩte tũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathirarĩ kĩaga hurũkĩte na kanua hurũkĩte Allah Allo hekada mũtungatĩri heka rwĩmbo-inĩ gakega mũno aiga atĩrĩ rĩaga wega ũgethamba wega no gakomaga wega nĩguo iroto igoka rĩaga wega ũgethamba wega no gakomaga wega nĩguo iroto igoka no nĩmenyi araonda ino rĩrĩ mweri ũyũ rĩu tũrambĩrĩria nĩ mweri 6 niĩ ndiũĩ no ũnjĩrire ngwĩciria araonda ino mweri 6 ta mũhunjia wa priesthood etagwo Makũmbĩ Pilot tiguo guo rĩu nĩ anjakaga mũno andirikanagia rĩrĩ tene tũrĩ anini rĩ wacemanagia na mũndũ ũgĩtang'atang'a kũu itũũra akwĩra we inũka ũgakome tene ũthugume tene enda nyumbani mara moja ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Miss V ũrauga wĩkuo mũno ona nginyagia mũndũ gwĩtwo Charles ũrauga Prima Weight ona nginyagia mũndũ wĩtagwo Dan Mongi harĩa mũtambo-inĩ wa TikTok arauga ekuo mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Samavia arauga ona akĩakĩrwo bũrũri ũyũ na ũcoke ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Miriam of Nyamakema unasema koelia ira ndiro nditiga kunde kiongo kiumia kĩrongo ngũkũne mbeca mbandaya ndigacererwo kanitha mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njĩtagĩrĩra mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndina kĩoneki pasita sarĩtie nyoni ya mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩaroka mũthĩ na
torago thaka waku kihunjia ngeria ciara keyuria mwari waku angikorwo anatia nokiohuraga ngita na ngaina kanitha gwaku ndimucirika wihariria riu nduike muthoni wa Ngai Shikogushu Aigau ati ahuraga mucirika riu ekuhura mwana wa muciĩ munene agacoka kamwira atiri agacoka na ni muhunjia rera agacoka kamwira atiri ndire mugoro kinyende mwari gwata kenyenda guturaga twaragia WhatsApp na email Ata gode wajeri mweshimiwa basi tazaredia nyoni ya mwari waku watwirire kiumia githiru atini arokomothi torago thaka waku ngehunjia ngeria ciara keyuria mwari waku angikorwo anathia nokiohuraga ngita na ngaina kanitha gwaku ndimucirika wiharirie wewe ikorwo mathare ni kuri ndawa cia wendo wewe ikorwo mathare ni kuri ndawa cia wendo yeni wake na ndai ngitura njarite raini ikorwo Kenyatta ni kuri ondi cia wendo ni wa Kenyatta gitwite Kenyatta mucie Ngai sweet ndugu yake mwendo wewe sweet ndugu yake kisi nyumane hali ndigetie sweet ni wendo waku onyingirinde ngahana mundu muroge Ngai wewe mamae Mariana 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 mamae Mariana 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 oya getitio nakiri agitumaga ngwende Mariana oya getitio onekiri agitumaga ngwende wikira ngoro kuburi ndikanone mwega wikira ngoro kuburi ndikanone mwega kuriwe ngoro yaku niri gathima nyuaga wendo nganyothoga ngoro yaku niri gathima nyuaga wendo nganyothoga wewe akuria wajogu agairike muno ona nginyagia mundu witagwo Frederick Mutegi Gicunge ona kiranjire kuo muno mundu gwitwa Magishi ona nginyagia mundu gwitwa kuria wa Jogu arauga ekuo muno mundu gwitwa Shikogushu ni gukuonete hindi ingi mundu gwitwa no agithio ni Inspector Polisa aja kugaithia muno ucio no kambini aranjikira kuria aria bai mundu gwitwa Joy Frank ona kiagairike muno nginya mundu gwitwo Ana arauga ekuo muno na nginyagia mundu gwitwo wetagwo Robin KE arauga rudia Mariana tena ala rudia Mariana no tukuina rwimbo rwi haha eka ndandata yakwa iratuteithirie muno rwimbo ruru ni rwatuma riri andu muhahe makire uramakiria ruru eka ndandata yakwa irakiria andu muhahe ikiugaga atia yathiriri wetinda ungeria ndeto ciakwa wetinda ungeria ndeto ciakwa ni haku shida yako ukeire gutukire ndeto ciakwa ni haku shida yako wewe nyenye muhahi ni waki ni haku nyamaza
nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ haku wewe. Nyamaza mara moja. Wewe nyamaza. Kiraki. Keep quiet. Jeisho. Mwana Jeisho abakusa. Kadeo no ainĩte rĩrĩ. Ya tũrĩ nawe njiguaga wega nĩ kĩndũ kĩingĩ na kĩwendo kĩho mũkania mwenda wĩiguaga ndĩa kĩrĩ koro thĩinĩ gĩtietanaga irio cia koro ĩno nĩwe ikeno ciakwa acimũkigangwa nĩwe ikeno ciakwa irio cia koro ĩno nĩwe ikeno ciakwa acimũkigangwa nĩwe ikeno ciakwa. Mũndũ wĩtagwo Wambui Sara ndamugeithia muno ona nginyagia mũndũ gwĩtwa Giciko aroiga nĩ haku kware njigua guo nĩ shida yako akinyamaza waheire ndindi ũkĩnjĩra no hende tũcemanie handũ tũkĩrĩa kagũkũ wena no kĩnjĩra no tũnyue kahũa tũkwenda kĩndũ kĩngĩ tiga ngacimuki irio cia koro ĩno nĩwe ikeno ciakwa acimũkigangwa nĩwe ikeno ciakwa irio cia koro ĩno nĩwe ikeno ciakwa acimũkigangwa wewe kũrĩ maũndũ maturĩria ngoro makĩria nĩkĩ ũtanenda tũhutia hau atĩrĩrĩ rona kamũira ngoro ĩturĩtwo twambe tũigue matemo nĩ sawa twacokereria ngoro ĩturwo nĩ sawa alo chonjo rĩu nĩ thaa thita twaigua matemo tũthiĩ na mbere na Mũgarika live ĩtiguo ũyũ nĩ Baba Irimo. Good afternoon. Moge nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Atongoria rũhonge-inĩ rwa kũramata thũgũrĩ ya macani KTDA nĩ marutĩte mahĩtia magoti merũ marĩa magathĩkĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya macani. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ Enos Njerũ augĩte igoti rĩrũ rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo agũri rĩgũcoka gũtuĩka mũrigo kũrĩ arĩmi kuona mekũgũrĩrwo cai wao na thogora wa thĩ. In as much as tax ĩno ya introducewa ĩkĩrĩrĩtwo agũri nĩ tuĩ tũramĩrĩma twĩ arĩmi. Angĩkorwo mũgũri na ngũra ndora majani metũ ndora ithatũ no nginya ekũrũkie na imoto igĩrĩ akabe tax ĩrĩa ekĩrĩrwa. Koguo nĩ ekĩrwo mũgũri mũtigatue nĩ ya mũgũri nĩ etũ twĩ arĩmi a majani. Na akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Embu rĩu arendekithia mogarũrũku na nĩguo igoti rĩrĩa rĩrengagwo kũringana na ũingĩ wa macani rĩrengagwo kũringana na ũingĩ wa macani no ti thogora wamo, akiuga arĩmi kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mekũhinyĩrĩrĩka makĩria. Tũra discuss na kũnegotiate na thirikari kana korwo tax ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwa nĩ pegged to volumes not value nĩguo ĩrete equality. Tondu angĩkorwo twagũrĩrwo volume ya kilo milioni 2 na gũkũ mwena wa east magũre kilo milioni 3 nĩ machanjwe as per those volumes not the value. Tondu rĩu metũmaĩ na goro gũti mũndũ ũrenda kũrĩba goro. Na nĩ mũrũgamo nyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi arĩa maugĩte cai ũkoretwo ũgathĩkĩirwo magoti ma igũrũ makĩria marĩa marauna mũrĩmi moko. Dena ruongiari ogwo ne wakulima onthe especially ya majani chai na kawane bichiroga ukite mumenye atiri murorie mbeca iria irongererwa kana ithiete kuongererwa ndagikeno mwiyurie mwiku na inyu mukirete ogwo na majani mama gutire mundu gukethagia na muririkane tax rate na gwa majani ni makiria 40 ireti na gwa umuthi obandu batina gwa majani matina gwa kogwo mundu murimi wa majani agero gukorwo akigia kilo embwe agero gukorwo akirwa almost 200 shillings makiria but now roria mutore arutwo thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithanĩria kothi cia moko wa Nyandarua nĩ magĩte na mweke wa gũkũngũĩra kiumia kĩa ũndũire kũrĩa monanĩtie ũgemu wa ndũire itiganĩte cia bũrũri na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio hamwe na atongoria nĩ atĩ bata wa monanio macio nĩ gũkũngũĩra na gwĩtĩĩra ndũire ngũrani ũndũ ũmwe na gũthomithia arutwo mĩkĩre ya maũndũ matiganĩte hamwe na ũrĩa mangĩhũthĩra ngũrani ciao gwĩkũria na gũtarana.
Mwandĩki Peter Mwangi ni warahinyici. Nyĩmbo cia ũndũire kuma ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe na monanio mangĩ ma gũthomithania na gwĩkenia nicio ithamakĩte kwa ihinda rĩa thikũ 4 thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithania kothi cia moko wa Nyandarua. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe na atongoria angĩ nĩ atĩ monanio maya marĩ na itemi inene manyita gũthomithia arutwo ciĩgiĩ ũtonga wa ndũire ngũrani. We have seen great display of the cultural diversity that we have in Kenya and more so in these institutions, and our students have brought the best out of themselves. They've been able to showcase great talents and the creativity, and more so they were very innovative even in the way they did their activities. Tutigũkĩte nĩ tondũ wa nyĩmbo iria mauma nacio, tutigũkĩte nĩ tondũ wa ona drama ĩrĩa yuma kuo, ona tutigũkĩte nĩ tondũ wa marebeta, no tũgũkĩte nĩ tondũ wa iheo iria ayuthi aya marĩ nacio, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ korwo ithuothe nĩ twĩkĩrĩre ũndũ ũyũ hinya wa kuona atĩ o mũrutwo kana o mũyuthi kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete nĩ ahota gwĩtwarithia na mbere. Tũkoretwo na monanio ma kĩũndũire kuma ndũrĩrĩ iria ciĩ cukuru-inĩ ũyũ na iria ciumĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ twarĩkia gũthoma maũndũ maingĩ arĩmo na twarĩkia kuona atĩ thengia gũkorwo tumĩte thĩinĩ wa ndũrĩrĩ nyingĩ ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Dr. Jane Gitau marĩ na abitha wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Dr. Pacomius Wambugu maugĩte monanio maya no mahũthĩkĩte kwarahũra iheo cia arutwo na ũrĩa mangĩcihũthĩra kũnyitithania mũingĩ. Matarĩirie bata wa gũkũngũĩra ndũire na mĩkĩre ya maũndũ kuma ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri amu nĩ ihotaga kũrehe mũingĩ hamwe ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra ndũire ici kũmagayũkania. It has been very exciting to watch various dances, traditional dances. It has been quite thrilling to see the various food cuisines by the different communities, and students generally have really learned a lot from each other. Ũguo rĩ iheo ici iria ayuthi menacio nĩ ikohota kũmahingũrĩra mĩrango ya gũkorwo mena ũthundũri wa mwanya tondũ ona mothundũri mamwe nĩ ũkuona nĩ mothundũri marĩ na njĩra itarĩ ya kawaida. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casi vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dog. Zimeshika wa pato, everybody telling me to. You are my love. Come correct, it doesn't matter in how me kaya gafa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro Mũciĩ wa Tuginotana. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nĩ ndarega
kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki none kihanda mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue irune kendo kioru muno agagocenjia twikaga murogi na ngigikorwo ndui maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru igakonuma ringira kenyiruke nanduka ngutherinja koroni wingai uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio ni tukenetie muno ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inoro ni irutite wira bata no maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi ni mucio wotuginotana watongoririe Musa na etuwekia mwaki ireima besiri no haha kanitha-ini wa kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu muradhime na girumeka ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Mio loco Alililili on fire Too easy Kasikia vibaya uko kwenye Sabi girl no they too like us Zimshika wa Tuko pato Everybody telling me to You are my love Come correct It doesn't matter now Make I gafa Cause you love it and I come on anaweza kulicheza sagarumba twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Inoro ceceni hakuhĩ na every journey has a start mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi Fanikisha hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrakũhe waiver ya kwagĩrithia maũndũ macio mothe ũũ nĩ kũgerera watho wa gũthũrima na kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi rĩu gitĩra ũigithia waku kũmenya ũrĩa ũngĩgitĩra mũgũnda waku ona kana mwako waku ndũkamomorwo ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa atumia eni muramenya muri arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank eni muri arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM
mamio mio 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 ndoko alililili on fire too easy kasikia vibaya uko kwenye Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa tuko pato, everybody telling me to. You are my love. Come correct, it doesn't matter now. Make I gafa, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe ati ndo tangaja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe twĩ thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya mwĩgarĩko live ũguo tũgĩcokagia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kuone kũhoro gũtirĩ na thĩna tũraigua wega mũno tũkĩona ndũmĩrĩri ciaku cia kuga uko ndani ya mtambo na tondũ kuga ũguo nĩ wageithio mũno mĩaraho ĩno mũndũ wĩtagwo Tony of Kinanda Nusu ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ Professor Joe akoragwo kũndũ gwĩtagwo Boston nĩ ndageithĩka na ndaririkana na ndo ageithio nĩ rĩrĩ mũthuri wĩtagwo Jenga which one? Jenga nake nakĩrĩ kũrĩa UK. Okay. Kũrĩa UK. Wenda mũgeithia mũno Jenga wa UK. Tiguo. No mwĩre atĩrĩrĩ. No we tũkĩrorete igũrũ bũrũri no warigicanire. Nĩguo. Ageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Karũri akoragwo Denmark. Bana ngũgeithia mũno. Nĩ wageithio nĩ rĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Isaac Mungai. Kũndũ gwĩtagwo New Jersey. Wawe, atia. Ekari atia. Haya. Atiriri. Ndamugeithia. Na ndero ngugeithia muno. Nĩ mũthuri wĩtagwo Dr. Kamau. Dr. Kamau akoragwo itũũra-inĩ rĩtagwo Lanet. Lanet rĩkoragwo rĩrĩ kũrĩa South America kũndũ ta Argentina. Ajira ngugeithia muno. Na niĩ no ageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa kũrĩa Juba. Juba. Ndamugeithia. Tũraima mwena tũkagwa mwena. One ũguo nĩ wageithio nĩ Pano. Akoragwo kũndũ gwĩtagwo Kilel. Atĩrĩrĩ. Pano wa inaina kũndũ gwĩtagwo Kilel. Atĩrĩrĩ. Ngeithi icio nĩ njega. Kilel ĩkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Japan. Ngeithi icio nĩ njega. Ndĩrataka tũithanie cia nja wa bũrũri. Nĩ njega cio. Nĩ wageithio. Nĩ njega tondũ rĩrĩ. Mũndũ ta Jakubu rĩ. Kana nĩ handũ harĩa hanene athiĩte. Nĩ handũ hetagwo Manda. Harĩa kaburi-inĩ. Ndakĩraga. Manda. Rĩu he marĩtwa mangĩ araigua akarigua kũu no kũndũ hihi. Ageithio mũno. Nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kang'ethe. Ũcio ti mũthuri nĩ njamba. Njamba ĩngĩ ĩtagwo Kang'ethe. Kang'ethe rĩ etagwo Baby D rĩ aja ngũgeithia kwa ngari-inĩ ciĩtagwo Lira ciumaga Nairobi igoka imwe Nairobi ciuma Nairobi igathiĩ Limuru na ingĩ ciuma Limuru igathiĩ Ungwaru ciĩtagwo Lira. Ndiakĩgeithĩka. Njĩra ngũgeithie mũno no kwa ndagĩka ĩno rĩ akoragwo kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa Laikan nĩ South Jamaica. Nĩ tuine mũndũ wa Ngai. Nĩ tuine. Tondũ tuine mũnene ndetĩkĩra. Twakinyia ũhoro rĩ. Bwana. Nĩ wageithio nĩ Alan. Which Alan? Alan nĩ gĩtonga gĩakwa. Harĩa Linkers Place. Linkers Place Kerigiti. Yeni. Nĩũkĩraga Alan nĩ ndamugeithia. Ati ndakĩnjĩra atĩrĩrĩ wathiĩ no kanyua kĩndaki. Rĩu we nawe rĩ ndwendaga kwĩyumĩria. Mwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwĩrutũrũra ona bũrũri ndũrenda handũ ha kũheo ti haingĩ. Tiguo rĩu. Rĩu nĩ ngwĩrutũrũra. Rĩu rĩ he rwĩmbo tũkwambĩtie kũina. Nawe rĩ ndiga nĩ gũkĩimba. Nĩ rĩrĩ nyonire atĩrĩrĩ hau twakĩria hau rĩu nĩ gĩate. Rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rwa mũthuri mũrata hakwa tũkoragwo nake harĩa Linkers etagwo Mũriũki wa Gathoni na rũgwĩtĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Samuel Munabi
ati ruina gwatiriri maturagia ngoro makiria uturire-ini mundu akagia mathitirethi ubagite undu nyanire uyu kaviru kaigua ngoro tengena kuma ubagite undu wina mwihoko kinyanire uyu kaviru kaigua ngoro tengena kuma ikai guthiaga atia tondu makaige gutithiaga uria twendete kai guthiaga atia Ngai ningwenda njikare mubango-ini waku ugeithike muno mundu gwitwo Grace Gaito ugeithike muno wajira kugeithiria mundu gwitwo Kenanda Master na nginyagia Ambitious Alice wote wasalimike sana uri mwanake wathomire kume munini na meririria magoga tuika ndagitaria githoma muno nginyagia kiigirerwo thumbi riu muthi uyu ni ndereba wa bodaboda kai guthiaga atia tondu makaige gutithiaga uria twendete kai guthiaga atia Ngai ningwenda njikare mubango-ini waku Juguna nake netire mukagithie runda igu ni mama nguru muno no toka muingi Juguna nake netire mukagithie runda igu ni mama nguru muno no toka muingi esiritie muturire wake ni wacenjia gicoka kiigua mameo ni ndwaru mukware gicoka kiigua mameo ni ndwaru mukingo kai guthiaga atia tondu makaige gutithiaga uria twendete kai guthiaga atia Ngai ningwenda njikare mubango-ini waku ngwenda muno baba njikare mubango-ini waku Jesu mwathani katondu kuma athie maundu makwa mothe ni mahitanu guthitha mwendwa ndukanjirithie niguigua thoni thie ngikwira thori guthitha mwendwa ndukanjirithie niguigua thoni thie ngikwira thori I miss you sweetie Annie sweetie I miss you sweetie Annie sweetie Joanna Karolio kwenda kadoe muhugima ningi ukime no kwagana atatia atiriri hau handu hajuguna hari no uge mbugua wina rekodi guoyo halo vinyaku gyaku nitagia kuro muthoni ngwire sarucia mithi itaticio rimbo kingoti ogerete witu na Ngai yoe aria wanginyire maendia tondu kama ile muguria ngwicirie gutuko na muthenya maendarie ndio ingikatia wendo wakungu na tawina kiriga wendo wakungu na tawina wendo yo wakungu na tolina kiriga ni wendo
wendo yo wakunguna na keligo yoragwo nĩ kwaga mwakĩrĩria nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irori nĩ irori nawe nĩwe mwakĩrĩria wendo witũ nawe maendia nĩkĩo njugaga wendo yo wĩna kĩriga nĩkĩo njugaga wendo wĩna tuine wendo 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 yo wakunguna tuina kĩrigo wendo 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 yo wakunguna tuina kĩrigo. Renge ngoririkanie ndarie iliko zito aigo renge ngoririkanie ndarie iliko zito oye nekurera nie ndirarira kage aitweka ria ngoro ndari kona taita kono ngenda ndarie ine tioro kona taita kono geta ndarie ina dioro mwasane indakuona dona gata dona muraika igitomi yonete tae dona gata dona muraika igitomi yonete tae oye nekurera nie ndirarira kage aitweka ria ngoro ndari ona taita kono ngenda ndarie ine dioro ona taita kono ngenda ndarie ine dioro Tonyondo Allah hoy muafane ye tonyondo aga uga tohiga ye tohiga kana gwete me manene wala de manene hiyo ugatohiga tohiga tonyondo twakune toni ndari wazane ye tonyondo twakune toni ndari hemuduina tonyondo twakune tonini yendari wawe tareke hutie atire ketoina hau onyo acha ketoina hau ina bere no turo tonyondo twakune tonini yendari tagima ya 10 nekurera nie ndirarira kage aitweka ria ngoro ndari ona taita kono ngenda ndarie ine tioro ona taita kono ngenda ndarie ine tioro mwandeka mwana kanini imaito ne anjeraga
Mũratoni kũranga na ihenya nĩũkandirithio kũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ina ndikamũte ngũro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Njuguna nĩ wewe Yesu tiga gwĩta nyũkwa gatumia Njuguna ainamĩrĩire tiga kuona itaranunga onawe wakũra ndũgethambaga maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ndikamũte ngũro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ yongithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno aca hau harĩrĩ ngĩongithio wega rĩ we wĩine na niĩ nyonge ũrenda kuo Ngai ngĩongithio wega we waina rĩ na niĩ nyonge njoke hau ngĩongithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno ngĩonga wega na makai merĩ na nĩkĩo njigano maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa inahogwe na ndikamũte ngũro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire mũciari Ngai yakwa ya kerĩ atĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire mũciari Ngai yakwa ya kerĩ Ndĩna riũa na mweri itirĩ na theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ ndigua gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩndĩ kĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu kura yaku ĩkura magetha maingĩ igũta itigwo hau ikue nĩ ng'a nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nyenja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgaca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda Yo nĩguo ndĩhinaga ngĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩhinaga ngĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga
ndiemisaga kuona mwathani Yesu ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ kerirĩria mũthenya ũcio kinye ngakena ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩri isaga kuona Jesu ndĩmũgoce ngakena ndamuona mwathani ngamuona ndĩmũtũnge ndĩmũhĩmbĩrie. Ukira akualenge Ndĩotwarie rĩa thondekeirwo niĩ ngamĩinia matu-inĩ Kezaitani na njamba ciake agaconoka ngĩmĩinia nyina kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Kweri mũndũ toĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ ũkaimĩrĩra kũ niĩ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa Ngai na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩtirĩrie andũ na Ngai nĩũtigaine andũ a gũkũ mangĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Mightiest Yesu wewe Yesu mwathane abakusa baba awaletago Jerry Blessed twakugeithia muno wĩ kũrĩa Mũrengeti gũgwa mbere aku na ihoru ũthaithe tũngĩgirĩkaga Ibado Ngai wakwa ndĩmwĩhia ndĩmwĩhia mamona wanyona ndoka ngũthaithe ndĩnyihĩtie ndũkanduĩre na marakara ũhame
menya thĩ niĩ ndĩ rũkũngũ rwa thĩ nawe nĩwe wakũmbanirie. Ngoro nĩenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na marakara. Ririkana tha ciaku nyingĩ na wendo rĩa ũhumbagĩra mehia, Mwathani wakwa ũnjirithie rĩwe na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha. Ngoro nĩenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na marakara. Ririkana tha ciaku nyingĩ na wendo rĩa ũhumbagĩra mehia, Mwathani wakwa ũnjirithie rĩwe na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha. Ũrĩa riũa rĩrathaga na hinya mũingĩ, andũ magatenguha nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira, ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia. Kĩrutwo riri-inĩ ũyũ atwarwo riri-inĩ ũngĩ, ũrĩa waimire kwanyu tiguo we ũgacoka, waimire na magũrũ ũgathiĩ wĩkuĩte. Maya maica mahana ta kondo kanyeni, gaikũrũkaga kaũthiĩ gakambata kao. Kĩndũ gĩothe kĩega, kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora, nĩ kĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame. Mũndũ tarĩ wehia Ngai akĩreka kue, mũhana rwendo yakĩreka kue. Ingiuga ndarĩ mwega no kwenia nĩ tha ndaigĩru mũtharabai-inĩ no ndarutire thayũ wakwa wothe. Mbeca-inĩ ciakwa thayũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire o Karivarĩ. Ngai aigua hau, aigua hau ala rĩu ningĩ mũthĩ ũrenda nyume hũre ndĩraimĩte ira baby, ngatinde ngĩtara hathara, ngatinde ngĩtania na andũ, era gĩthithi-inĩ wagimarire ndũconaga kĩihũri baby. Ala kũnjũria kũnyoera maita maigana tũtirateithania baby, no ta gũtara maita marĩa tũicenjagia mwana na thĩ. Matana gũikũrũka baby. Andũ wageithio mũno. Nũ wangeithia? Nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Patron mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara anjĩra ngũgeithia mũno. Yakĩgeithĩka mũno. Nĩ chairman wa kĩama kĩa Jubilee rĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ chairman wa kĩama gĩkĩ gitũ. Kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee Party. Tiguo rĩu kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. No maraiga mbele pamoja. Marauga mbele pamoja. Nĩ anjĩra ngũgeithia mũno. Na arauga nĩ arakena mũno. Nĩ wamũringithĩria o iria endete. Gĩtiguo? Ona ndio. Gĩtiguo? Wega. Ona Jakubu endete. Jakubu endete icio. Ici cia kũinũka. Gĩtiguo na mũciĩ. Halo. Jakubu kwa endete rĩrĩ.
endete ruru yeruoro rũkombo rwĩ hinya rũngĩgatuĩka rume thogora wa kwĩhatha wĩ goro kũrĩ thabu mũndũ angĩgoka kwĩhatha no mũhaka ngĩtua itua rĩa gũkua kana kũhona thũmbĩ yume thakame-inĩ njohorai mĩnyororo natungatĩre baba gĩtũmire rithia rĩake iria kũraga mũndũ ningĩ icoki rĩa mũrũwe nĩ iũthũnania tarĩu nja kũbuga rĩarĩ ainĩte arũngĩruga atĩrĩrĩ herũngĩruga atĩrĩrĩ kwaria ũhoro akwa na njarie ho mũnyũmbi kwaria ũhoro akũrĩa guothe ahĩtũkĩirie nĩanyonetie thĩna na agacoka kandeithia na macio mothe kĩte nĩgethe gũthiĩ marĩa ahĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe na ithuĩ nĩguo thĩna ira ndũkanathĩnia rũciũ thikĩria gĩcibau gĩkĩ wĩigue ũka mũruti wa wĩra tungatote kũnoga yamu ũguo retwo mũthĩ tiguo getwo rũciũ no ta ibu ciarĩa ritho mũgũteithia kinye Ngai wa mwandĩkwe kũmũtua mwandĩkani marĩa ahĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnia rũciũ Aigua hau akoro ira nĩ ũranyonete ndarũkĩirwo rũciũ nĩ niũkona na thuti ya gũticia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rũciũ rwakwa nĩ rwega harĩa ndahĩtũka ndicokaga rĩngĩ marĩa ahĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe nani nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnia rũciũ wewe kauagambia kauga mwenyenyo ate mwenye oka igaka kana igate oka Ayo bro. Rocio. Mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Ngugi wa Friends Corner. Wa Friends Corner. Kule gwĩtagwo Nyambari. Hali Nyambari. Amesema nikusalimu sana. Asante. Arauga unatubamba kweli kweli. Asante. Bwana. Onide zera how Friends Corner. Karibu kama I take you there. Gotera. Hado hega muna. Yengoka. I'll take you there bwana. Yengoka. Taru ne hodra agera. One. Yego ikira hau guthe kiria. Kidaki. Nebo kaho. One dio. Githie na ikuru. Mũthuri wega mũno. He's a very good man. Yeni. Nebo hau. Dio. Ego soki haria wendaga. Rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo matega maitũ Ngai tũrakũrehera twakũrio mamũkĩre no marathime matega maitũ Ngai tũrakũrehera twakũrio mamũkĩre hau nguga takana
Ona kina riu kina nie na nike ugatakana. Oka. Matega maitu Ngai turakurehera twakurio mamukire no marathime maya matega Mwathani takuhoya umarathi. Moe twakurio mamukire no marathime maya Yesu. Okera Mwathani wewe wawa Yesu Kristo hakuita Mwathani wachane na dhambi yako okwe wachane na dhambi yako okwe ni wega Situ Yes abakusa baba abakusa mapepo ala Mwathani hata na Bwana Yesu akuita wachane na bagi yaku okwe wachane na bagi yaku okwe ni wega Situ Yesu Kristo hakuita okuokoe Yesu wachane na dhambi yaku okoe Yesu wachane na dhambi yaku okoe ni wega Situ miaka wote ya mathina Yesu Mwathani okera karibu kaina gwatiriri akaliga ni rangamenya imwandu wa gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo na ndĩũĩ ũrĩa twana arĩa nĩ ũngĩareka tũthiĩ na mbere yaku Yesu miaka wote ya mathina abakusa baba. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Madagitari riu marenda thirikari itarĩrie ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩire na thirikari ya Amerika ĩgiĩ kũmba gĩceceni gĩa kũhũrana na mũrimũ wa Ebola gũkũ Kenya. Arĩmi a macani nao nĩ mareganĩte na magoti merũ marĩa magathĩkĩirwo thũgũrĩ ya cai. Anaguo mũingĩ ũratindĩkĩrĩria thirikari yarĩre mĩtaratara ya gũthaitĩra Kenya hĩndĩ no budget ĩrorete gũthomwo. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro mĩaraho thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rwothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru we satiro ndutanganja na riu twina ndagika citigarite ndagika 6 mbere ya tuiguite mohoro na njira ndaya na thini wa ndagika icio 6 tukugire ohoro imwe kwa imwe tukiingira matura-ini ni undu wa tabarira ya
Fresh. In the meantime, Kenanda Master. Yes, me. We go back to the Mtambo. To the audio. And we go on with the Ruimbo. Askof. Askof. Leo kura hali haji kuna irimu official. Tony Dame yanugereta hau ha in box. Ajigu leo rawa kuwa hapo namna gani? Awileke mudogo to Gigema kwa John Martin, Papaya Pashi, mudogo to Francis Mungai, mudogo to Amos Karuri, na mudogo to Milka Kirago, waweru Timothy, na mudogo to Isaac Mwai Ngatia, niki mudogo to Rahab Nganga, machone makula gweta kwa Nyambari Promise Peter Wangari, ndako gaidia muno mudogo to DJ Rebex, na mudogo to Munene John Berere, Cecilia Runo, Devi Wasubuku wa Boy wa Wangari, Midhamu wa Dudu, mudogo to Sally John Tay, mudogo wa Prida Kimani, ajehi ya wanga kiona Jamra Tajose. Hello Gayure awakorea akoraga nunore Aiwa iri maine na wakondo guothe gutwarana nawe